Zakre muligo mara magalia sister wao witwa Beatrice Kolia Edarasha na poleni sana familia yake nyaite tuthi gathiti ni poleni sana ituthi gathiti to jina Daily Nation to jina Daily Nation na to kwa jina ici ndito cia Kalonzo Musyoka ri nyarandikire marwa muthenya wa ira na marandikirwo Registrar of Political Parties na the former VP the former VP umenya Vice President tene aranegena todo agreement ira maiguaneire nereraneanirwo ira kana iriga kuneanwo muthenya wa Monday kuri mwandikithia wa ciama register political parties tire yariho na kaiga ati maundu maria mandikaneire Kamau ni maratharirio mamwe maraneanwo maria we mataiguaneire they were altered without the consent of all parties with regard to 3 issues, including the selection of a running mate. Ciekereirwo muno karatathi namba 6 ndeto icio cia Kalonzo Musyoka todo Kalonzo Musyoka ena mutugo uria tungita na nie nguuga gwitugutania throwing tantrums nuriona kana uria getugutanagia Kalonzo ni gwitugutania aretugutania riria akora governor Giro governor Kibwana na governor Mutua mehado tondu eguciregia egwikore yika teneri nyungu ino ya kana rikori riria Azimio ri rirathondeketwo na mahiga matatu ihiga rimwe ni ODM ihiga ringi ni Jubilee na ihiga ringi ni Wiper tumahiga tutungiri turanegena muno turaiga ithuĩ turi au toiga turi au ri Raila araiga atiriri kana mutongoria wa Azimio araiga atiriri andu aya angi ona ni maheo kanyaha muri yakwa undu ucio nironeka ndunakenia Kalonzo tondu ngwataniro no ya Azimio ina makiria ma ciama 20 ile nyitete baru Raila Odinga correct kira kirathumbura Kalonzo kuringana na mafikirio yangu na meciria makwa ni haha arakora kwina andu angi kuma kwao maratamburwo arenda atamburwo ewe na ewe rukira kira munegenia na niguo arandikite maroini mairi araiga atiriri ati kuga maundu maiguaneire maiguana ri maundu maya Raila arathia aratharia kana Azimio aratharia iratwara maundu mangi na makiria haha running mate ru Kalonzo arenda kuiguanirwo na kiria gigutwarwo kwa Registrar of Political Parties guko kuikainite Kalonzo ni running mate haya running mate afatie kwanirwo gwikinya mweri 28 mweri uyu kogo ni tari ugu ni Thursday ni Wednesday ri kana Thursday ugu hena ciumia igire o mundu atwire ararugama nao andu aya eri anene turogire ni eri itiguo ni Raila kana Ruto hatiri ungi kana hari ni kuri angi mararugama no aria maroneka makiheo riri mundu rogatuka president wa Kenya na mumenyereri ritwa reke ri nara kunegena muno maiga atiriri nithio tura prime nithio tura hana ta priming ni kuyo ndu mukanania tari guo na ringana na the fifth ritoreke na the fifth no itokiuga atiriri andu aria mararuga mothe tumahekanya othe maruga njorogene ke tugwete andu aria mangicinda ni thina ni aya umenyeka mundu akoria atiri kuri andu angi mararugama na ona no mage gugithurwo for example tondu ti turagithurana no na ni magire kugwetwo no tukigwete ucio wake for this argument ni tukiga Raila na turagweta Raila na Ruto umwe wao ni wogatuka president okay na riu ri Raila ri no igwa ru kuria kurangia riri mamaring kwenda kunuguna one kunuguna andu angi mamaraje kuona ithio ni tuguka na gatika kare kahiga kage kaitwa mwanzo mpia Raila arona riu andu aya ri tugutwarana atia riu mamuheire ma blackmail mamuheire ma pressure aya tume hau ona no uguo ginya kwa Ruto guothe niguo kwa Raila na kwa Ruto makiria uhoro wigie guthura running mate mundu akarugama nao tone tukatuni twiri guothe gutire uria guikanio kwa Ruto taguo kwa Raila taguo na mena ciumia igire matwira mundu ararugama nao tondu andu aya marathi as a package nona mwarugama na mundu mwe package turamuthura hamwe riu ri kwa mundu gwitwo Dr. William Ruto ri nikuo guku gikabu giake ni wakiona no kiranda ndukari nikuo guku gikabu giake ni wakiona no kiranda ndukari kwa Ruto kwina Musalia Mudavadi ni arenda kwa Ruto kwina Rigathi wa Gachagua ni arenda kwina governor ni Waiguru kuri na Senator Kithure Kindiki kuri na Alice Wahome na kuri na Ndindi Nyoro acio the ni aheshimiwa
gutiro tangituika no no gatuika haya no menya wathi kurugama gite kia running mate ri ici ngiweherere riu karora kona atiriri itungithie kuria gucoke kuharagane haya acio turege kuhota ndiramiri atiri no ria aroria tondu no njira atiriri gutire ndike running mate ndathi gutika running mate na ringi nda gutika governor kana MP kana senator njoke tuthi tuguthwo ri thitu tikoinuka riũa-inĩ tugukorwo nawe ta yangi tuikara trench-inĩ haya kwaraira nakuo ri kwina unao kwina Kalonzo Kalonzo niwe front runner kwina Dr. Mutua ni araugire kwanja ni ureyugeire aheo haya kwina Mathakarwa ni aragwetwo njira yangi kwina chairman wa Odinga's presidential campaign board gwetwo Nderitu Mureithi yes na DP Alliance Party Johnson Mutha makinyetia hau ha hore ha Nderitu Mureithi niguo nitiguo Nderitu Mureithi magite Nderitu Mureithi Alfred Mutua Peter Kenneth Mathakarwa na Kalonzo Musyoka acio ni mwena wa Raila Odinga aria marenda no menya atiriri wathie kurugama running mate wa mundu ndungirugama gite kingi itiko ndaiga ruko gwo agiko nituge atiriri Mathakarwa ni ndaga gite kia governor giako kia Kirinyaga no ngiwendaga gite kundu ona Nderitu Mureithi ni ndaga gite kia governor kia Laikipia no cio acio twagweta Peter Kenneth atiri gite akoretwo akiendai haya ucio ngi ni Peter Munya ndakoretwo gite arenda no riu mundu nereka mathafu make ni katare arafu no igwa go kinya Thursday ri enge makoro matwirite mundu menao actually page 5 ni ratutariria wega some of the possible candidates awandikitwo na black wakorwo wa magweta wega ati Musalia Mudavadi Justin Muturi Rigathi wa Gachagua Anne Waiguru Kithure Kindiki Alice Wahome Ndindi Nyoro acio ni makoretwo makionania na ungikirora Gachagua na Waiguru na Wahome na Nyorori ni makoretwo makionania mekwenda gutetera iturwa ciao haya tungithie mwena wa Odinga ri wagweta Kalonzo Musyoka wagweta Peter Kenneth Mathakarwa Peter Munya na Alfred Mutua ni mwara marenda giturwa ke haya kuratukate Sonko ni aranirwo tigiti wa Wiper akarugame kuria Mombasa governor wa Mombasa no kiama kia Wiper kutukira mwandiki wa munene ugwetwo Shakila Abdalla maragwa ni maheni icio ni mehemeheria kama uathuire Sonko timu na tigiti akarugame Mombasa maraiga ati mahete mundu retwo Ali Mbogo ndio kurugama na gite kia kiama kia Wiper gite kia governor mwena wa Mombasa rugama page 8 ni hodi page 8 ni andu ya maguta mukuratu kana mahithete maguta carbon ici tuonaga ici twendageria aya ici nene hene mwe iretwo rubies ri ni aratwirio tondu ana kindu kiretwo unreliable supplies na rubies kuratu kana mwe wa mwendia wa maguta munene guku bururi-ini ni wa gatatu tondu ni kuri na ngwe uretwo Vivo niwe Shell na kuri na Total Energies niki mara utonderi maguta ni kinane kuri wa mbere ministry na nginya PS ni maratire kwina maguta Kenya maguta meku ni maingi haya oil marketers ni maraiga atirire hebe shamagirire kurihwo na president tukiona asaina haya gisainire igithie ku twina lita milioni 212 cia maguta ma betoro yes mauna maguta maingi ndiko huthagirwo kindu milioni 5 nginya milioni kindu milioni 5 per day kogo tuna maguta tungenywa mweri dithoro iri ayekuo ri niguo kuhuthagira tunywa kindu lita milioni 5 every day tuna dithoro lita milioni igana ria 80 no he mundu mwengania wa ngania ai wikaraga hakuhi na anene araiguire gukirwa atiriri andu aya maguta ri mahithite metereire Thursday mweri 14 tondu bei ya maguta ni gacenjio ni gukanirwo bei njeru ya maguta nigetha makiendia na bei njeru kuma Thursday ri maguta magaiteka guku ta mbura na merekedo 160 na kou niguo mareciria bei ingituika ithi tondu marauga ati makoto makiendia hathara mationete kindu matirathukuma ni andu a maguta ni maguta kundu marendio magana meri na ukuguo nginya na ukuguo jaya Nairobi to muthe ni mekugieka muno kama ukuringana na ndona ri muthe gutina maguta na rucio atiriri andu a maguta merirwo atiriri mbeca icio ciguru cia faida ri inyure hei maguta na mutwenderi bei iria mwagura faida iria mukwenda guthondeka ri ni mukoneo ni thirikari etiguo oko mukwenda guthondeka ciringi 10 kana ciringi 5 thirikari ni ikurugamirira thirikari rigeherie fuel levy fund haya ale mo ikoro ifaita yao ikungirwo atiriri rehe maguta wendi uria kwenda ndo igothiaga ati riu hindi yo ikaga atiriri iyo thirikari ingiherera ri indo cingioka market ri mundu aguraga haria hena raithi
koguo ri supply and demand rimwe ne teithagia na gukorwo na free market nigetha riri thina ni guthukagio kwa maguta no igua kindu gitagwo cartels cia maguta ne njuru na ndireka atiriri mako mabũrũri metagwo OPEC taru Nigeria nio mathondeka maguta na marara ini tukiara so koguo ri go control gwa thirikari ni kwega no control ya pricing ndiagie uka gwe thirikari yagire go control quality ni kiria pricing ni control ni demand na supply riu ri ni mugo control page 2 ni page 2 kuna mundu wenda auto control ithu andu a media uria turitaga ageni ageni yake aria mararugama gite kia governor senator na women rep at local media ni ithuothe nginya citizen itu citizen ti local igoro ithuo ni ithuo local ithuo ni regional ithuo tu local riu at local turenda gotiriri twirwo ria tuthondekerwo ndikane content kana mawatho twarehe andu aria tukurehe na aria turi marehaga na gwathondekwo task force kiama kia editors guild president wa kiama giketagwo Churchill Otieno ni arareganire na uhoro ucio thirikari ndiri has no business telling us ni hatukurehe na tukumoria te na mekuria ciuria iriko thirikari yeherere yeherere roko irutehera wae tajira tiriri kurenda kithagio atia what tajira in a nutshell what was no ni guthoma turathoma rugano tiite to njui jawo handikitwo ni ici ogu handikitwo haha ri niguo ni njui tondu minister cabinet ndona ICT minister to direct on how to cover elections on how to conduct debates nona in an attempt to control the coverage of the general election. Na njira nguhiri mwarehe ageni ri ni mukurehe ao mukumoria atia mugakava ithurano ici atia cia ma governor cia ma senator cia kiria ni turaregire Njoroge turi agimaru ni twi wira witu kiria thirikari ingeka ni kindu gitwa capacity building no rigi tutware thiga tuongereithie githomo refresher courses cia kuria ciuria na kina kiri that's okay no gutwira ati ukurehe ngania no kumurehe tha cigano na nagirie kuria ciuria cia no nari iyo ndigo cia kademere na maigue kademere na maigue yes the organization in a room editors guild the organization and conduct of debates ufanga debate ici tofauti ufango ma debate the organization and conduct of debates whether by local regional or international media houses is an editorial function kurehe ageni gufanga debate ni horo wa editors kana ni andu aria maragwamiria media houses in terms ya mohoro editorial that's not a government function sio twira wa minister wa thirikari what was the utufangira ugucirare ciragia atia tondu niguo arenda atia kama gukirehe mundu haha ni moyo no uroka na roka kwaria atia na ndeci amerendaga riri gukoragwo na debate kama u ago ni debate ya tegene Kiambu ri turenda ndora maraga ma governor Kiambu ri makayo ni station ciothe aca nitaguo marendaga agikonde control atia gutingethi uguo o andu na kiria kiao andu ni metire ageni yao andu ni makoro andu ni mari editorial policy ni kindu kiria ingiuga kiagirie kurorwo ri no kana code of ethics na code of conduct kanira turaina watho wa no ndi turi governed arafu ri umenya tiriri andu aya ri ndungimarehe hamwe kuri andu Njoroge wa Githinji matangeikara metha imwe kurio ciuria kwi hindi no ni undu ndanageria kwiri ndetete governor wa Kirinyaga Anne Waiguru na mheshimiwa Martha Karua moke marieri majirire aca niki o mundu ri yake ni hohi eko ci hohi nigo I agree with you ni hohi no ri ni magirie gwitikira guka haha nigetha tukatomori ciuria marieri hamwe nigetha riri to mahe fair coverage tondu kaingi kama uri ukora mundu rita yake ni remaga gukorwo i fair o mundu rita yake akiri andu no ko riri tondu uria woka mbere ri taru kama wingi gwita taru tugani ndi ndarugama gwita ikino na mundu ngine arugama gwita ikino ungijita mbere ri ciririo kunjuria ri ugikoria uyu ngiri ni akoi hariria gucokia ciuria icio ni akorwo tondu ciuria ciakigire ko ci fair na ci equal ciuria arafu na ciuria ciumaga kuri eroreri na thikiriria tiguo ndaiga atiriri na kile makoria taru nona taru tuge atiriri
twagirire agoro we haha ri tatwire horo waku na environment ri kuga atia undu ucio ngegoria ri we wi gite-ini ri no itekire gucamana mundu utari gite-ini itegwitura gite-ini ndirakihera niki uragi ndaigai I'm the governor no jitekire gukania ni ndingecamani na mundu utari gite-ini ndi governor niki tukirana ki gitetekire giaku kamau ne ni thuritwo ne ni ndiho hindi yo ne ni ndiraga ya indo tutigocamani na mundu utari gite-ini ndi gite-ini forget tarure ge twakuhira tarito twathi campaign ri gitire mundu wi gite-ini ne uci mari kuo matakiumite hai mwari nyanya arakehera no akwira ni akehera akiro ginya asik fresh mandate ndi gite-ini uguo uguo njikareire uguo tuge ni governor wa njoke jamani mundu utari gite-ini debate-ini ndigũthie fair ni ndina mandate ya muingi niguonaga atiriri wi gite-ini ni wagire gukona nayo nigetha uge uria wikite jitaideka ne ni ndina mandate ne ni thuretwo ni andu alright mutikondukani na others na ni ndina power. It is an opinion which is right on your end on a not the challenge tutigo ikara thi na ni atia I agree with you at some point. Tondũ ni mũngĩnjũria rĩ nĩ tofauti na ciũria mũroria yangi ũrĩa wĩgĩte-inĩ ciũria ciake nĩ tofauti na aya aspiring tondũ nĩ incumbent niguo ndiroria ciũria cia mũndũ wĩgĩte-inĩ Njoroge nĩ tofauti nigetha hakorwo na fair ground rĩ mekũria atia nigetha tondũ no nginya gũkorwo na rĩrĩ nigetha hagakorwo na fair aya nĩ ũndũ wa mathaa rĩ nĩ ngũkwĩra tũtarĩ onea no ciũria cia mũndũ wĩgĩte-inĩ ti tacio cia mundu urenda kweherio wi gite-ini no tuge atiriri miaka ino 5 guti mundu umikarite no tuge miaka ino 5 mieru ri guti mundu ikarire gite-ini hakiri mundu wi gite-ini ti uguo turaria horo wa kindu kihituku guo turaria horo wa riri kuma 2023 acha to turamu ono yo wi gite-ini atakirutite wira 2023 au ite wira na guku thutha ni turakirora wira wake nigetha tumweherie kai turamujaji naki aratwira wira uria rutite nigetha eke atia tariu ri nigetha tuthure mundu mweru ri ati nigetha twike atia itugo tumujaji kai turajaji mundu na kidira igatiriri ona akiaroria wira kuruta wira uroka no anyita ona akiaroria kuruta wira uguka ti ati wira arutite ndagitwira atiriri aturutire wira next year tariu ri go example ya riri kana ndige ke tutige tuthi page 10 page 10 ro atira andu hititie by the way page no ni ndigwetwo na andu matari gite-ini aya ngukwira ko gutondu ariri andu aria maikara kuru gitagwo arid and semi arid mane ahotu andu aitu twari horo wa kundu gwitagwo Marsabit Samburu Turkana Wajia Baringo Isiolo na Mandera ri ku kwina ng'aragu itahana kamau no ngiona ng'aragu yagitia ukinya guku gwitu central tondu kwendu marara ri nginya makaheo irio ri kuria ndeke ngwire thino ri ku gutire itheru ni andu milioni 3 na ngirigana rimwe mahotu wa mbere gutiurite kahinda ka miaka iri wega gutire mbura yurite mbura ni othina koguo tutinge blame riu ithuĩ nĩthuĩ twanjie gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ wa njĩra iria tũrĩ mitigitaga nacio ũhoro wa kũheanaga irio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda nĩ ũhoro wa gũthondeka rĩrĩ ta rĩu njigua kũndũ no njĩraga ũhoro wa Israel nĩ desert koguo nĩ matikombagĩterera ona mbura matihoyaga irio rĩu gũkũ gwitũ rĩ na nĩ ng'aragu Njoroge reke ngwĩre tondũ ona no tũgwete no cigwete na marĩtwa county ici iria most affected rĩ nĩ iria arid and semi arid Marsabit kuna ng'aragu nene Samburu maniguo ndikwendete Turkana Wajia Baringo Isiolo na Mandera rucoka wongerere kundu ta Meru wongereta na River Mandera Baringo na Kilifi kuguo thena kwina ng'aragu itahana rugama page K 12 nominations kuratuika ciama iria kire mathabu irona atiriri reke andu aya maranirie tutikage na chaos reke Njoroge na Kamau maranirie umweherere uri ungi tondu twamera mathire feini ri wa mbere mbeca ni ikuhuthika ucoke tugukirehe chaos ngucanio na ngahiha koguo andu aya eri ni maririo ndahuthiranie nawe maririo matiganire tigiti kiama kia UDA ni marutite wira ucio wa andu kwaraniria ta kuria county ya Kakamega kuria maririe Cleophas Marara na Dr. Boni Kalwale umwe agithie governor ucio ungi agithie senate haya Tharakani ni makiariria governor Muthomi Njoki na senator Kindiki tuthie county ya Nyeri makiariria governor Mutahi wa Kahiga na muthuri ugwitwo wa Home wa Matinga
kahiga gitigirwo kurugama governor na UDA na kawa matinga to niwe coordinator wa UDA ko uri ari kurugama senate tondu kungiakiro nomination ni chaos magithie na roko makira Patrick Olentutu na Soipan Soipan tuya Soipan tuya ndamuona kune na roko makira Soipan weri herera Olentutu na Soipan agakirwo ari rutaga wira national secretariat no mo Soipan tuya Soipan tuya haya magithie Kisii yes na kwa makiariria Ezekiel Mashogu na Joash Mangi nigetha meherereke ona Nairobi ni marokire Nairobi nako marariria onao marariria Sakaja na Bishop Margaret Wanjiru Sakaja aratika ni okurugama governor Wanjiru arugame senate bring it on page 13 bring it on rehe uka uguo ukite tukuonete muno come baby come ni andu a Uhuru na Raila marerire Ruto ithe ndaugira ni aguthukia budget arerio bring it on uka tutiragwetigira okay uka MPs allied to President Uhuru Kenyatta na Azimio la Umoja One Kenya Alliance flag bearer Raila Odinga ni marei deputy president atirirogire abuge akuna makagwithia mutaratara wa the financial bill uka ni tugwetereire kudia mundu ni gweka atia kudia ni kumwira ni kurikiro jata otharie to the back page tareki tharia jata riu ri aciari tia Kenu Njoroge aciari tia Kenu ona aria ciana iroyo mashukuru mutaratara wa aciari matina Kenu no na ke minister aigire urogeria mudigo cenjia mone guthi kuria rentirwo ni computer a selectire mwana gutiri mondo uracara gutiri mwana urecagurire thukuru uria uragire maxi nyingi cia KCP etagwo Magata Bruce Mackenzie na rathire Alliance ucio aretiro Alliance High School ucio ni kwa chagurite mwiritu wake mwiritu wa watongoretie bururi-ini etagwo Ashley Kerubo ucio arathire Kenya High School na ndirarika na akiuga ni tugithoma ni tugire arenda Kenya High ucio arathire kuria arendaga no ni gukire ciana ingi iratumirwo kuria hihi muciari araigua tago kuhinyeririka kumutwara we Muranga mwana waku agitwo Kisii haya we Muranga mwana waku agitwo Garissa we Kiambu mwana waku agitwo Taita Taveta aciari-ini maraigua mahinyererekeire haya hemu iritu uretwo Elizabeth Mutave ari na max 414 athomire thukuru etagwo Mikululo Primary School a public institution in Makueni County na reda yako join the Kenya High School the Kenya High School but she has been selected to join Mudhale Girls kwatika Mudhale Girls no ya Kitui. I do not see the reason why we are asked to help learners select schools if the ministry will be placing them in the schools they never selected. Kogo mama na toroginya thukuru ria matatwarire. Ashiriki marathire ginya social media kunegena. Professor Magoha blame schools for misadvising learners on school selection. Haya skulu ko ifagitwo kwe national schools cio ni thukuru ici nene national schools ne taire koguo gwete ithatu Alliance Mangu Lenana haya ni kuri skulu gicietagwo riri extra county schools ni iria cietene twetaga provincial haya ni kuri skulu gicietagwo sub county schools na ni kuri county na sub county ni kuri county no mwaka ukona kuna extra county extra county schools haya icio gene county icio gene county schools then na sub county schools alafu kuma hau na special schools no akiona rumodo nginya kwe maracaguragwo no runo minister wa blame ni giaciarire ndo ko misadvice no umenye ruthina uria ukaga na ha niho ngugaga mwana agicagura thukuru mundu akatwara mwana thukuru ko uri no rio kari ha logistics ri ni muciari no tigane thabari ri cukuru ni cukuru I agree school is a school hatire thina ona gutira handu tuhite no haria hena thina ri ni murigo ucio no murito murigo ni murito tigane thabari tugeta ru ukiume Kiambu ugithie Kisii kana ugithie Kenya ni bururi-ini wa Kenya no murigo ucio ni murigo wongererwo nini joe kana gatwarite gathite thukuru Kapsabet na koni na gukoguo githuguri na kuthini na nikagiikaga muno ni riri ni bus fare tondu tikana ni kana gatai na aciari ona tiga munyaka uria gateithikire ni ukoro kahetwo ni wings to fly koroni hatire na guteithio ni Equity Shomana ni angeremirwo ni guthithio no ngoria ri ni wega mwana ucio ndio ayeto Kapsabet
Kapsabet ni skuru jaga ni jaga batie kuraihu kana ni hindi ria etona mundekere kana ndi ara ni atene ni jaga yari kinya na form 5 na form 6 mundekere kana ni hindi ria arathomera ngewa secondary ni nyonete ni rimwe ni nyona mwana ni kukwega ni agithomera ngewa secondary kana Kapsabet Njoroge so kike uso hindi guthomera ngemwa gwitu kana athomere Kapsabet ni kukwega diwe todo ne gukurigana parameter iria warora ni kukwega ni agithomera hu ngemwa kana agithomera Kapsabet ndigo kurigana na raro na maitho mariko tondu riri ni nyonete mwana wege mwa kinyita B na mwana we Kapsabet akinyita B nona kwe mwana onyitire B goko na kanye ona ikino taru head kuru ikino secondary na ne D na shindaga ginya boarding iria ciena kuria nene so sometimes it's not even the school it's the student ona shukuru da it's about the student sometimes it's not the school go shukuru cia indo iria itare but you see what do you do na ona laboratory labu oya go shukuru kiria I know about facilities na ciagire kurehwo no agire ku distribute facilities ni nywa ciari acha githomo ni gia tuhu ko okay Mudhuru wakwa ale hatu wira-ini no rira igudate hau irigaya no to anga ne ngari akomborire guthie ho nigetha akari muthuri ucio wakwa ngane kunderute na tumitugonga tutaye twega mwarimu Stanu acokete na ibindi mwaki atene akaga muno niguo katene muthi tondu kuga ndara kuria nyuma ciuria ni gucokio muthi twi thukuru wikenere ginya umembaru na ibindi njeru shwa cia mwarimu Stanu thiini wa View Sasa nituguthikiriirie na tukagea na anja na nikio migunda itu ikundu kurakura ati ona ungigithia na wende kwendia thutha-ini ni ukahota guthondeka mbia njega nitugwiciragia we nikio tukoragwo twihariirie gugutwara ukone migunda itu Jumatatu nginya muthenya wa Kiumia thaa 4 na thaa 8 hatari marihi o mothe migunda itu ina bei bacirire na to uguo tu nitukuheaga discount na no urihe kahora ningi warikia kugura mugunda waku ukegotera taito yaku thutha thiku 30 karibu muno Fanaka Real Estate Limited twina migunda guku Ruiru Kamakis barabara-ini nene ya Eastern Bypass o hamwe na Juja Farm Fanaka Real Estate your idea